Akiaria thutha wa kuheana ceki ya muigana wa ciringi milioni 6 kuri ikundi 49, mubunge wa Kandara Alice Wahome niireganite na riciria ria guturanagira mbeca ici kuri augite mbeca ni cigayanio o uria iratarie. Riu kwambiria kunyitithania ni gucokia bururi na thutha, ni gucokia atumia na thutha, kuri ngurubu ihetwo ceki ya mbere na ngurubu iheagwo maita ta 5 o nginya riria irio ya rita ria muico 750,000. Undu umwe tungienda kugacirithia ri ni ati ni tufati tukinyie nginya 1 million ara mambiriirie mbere ara maturite marihaga. Alice niokireire ministry ya kigina ni undu wa kurehe mawatho ma guturanira igina ici, akiuga tondu ni akoragwo kamiti-ini ya watho matire hindi makahitukia mawatho macio ma treasury kuri aranyitirwo baruni atumia kuuma mwena ucio. Tire handu turitikiria watho ogwitikiria mabengi moke maiyire mbeca ici. Mbeca ici ni cia ngurubu cietagwo self help groups kana SACCOs. Tirenda gituranirwo tondu bengi guthii tuciarithirie na njira nene, no twiguko ni tukuhota kwibanga. Tungienda kirugamia uguo nigetha twoka ta atumia tukahoyaga mbeca cia atumia na tugacokia itari na interest. Oho ni ongereire kuga ati guthundurwo kwa bengi iyo ni gukurehera ikundi mathina maingi na ningi ni gukorwo na njoherera mugaru na hau kabere, amu imwe cia igina icio itikoragwo na njoherera na ikundi ni heagwo ihinda ria gwibanga nirio grace period mbere ya ciambiriirie kuriha ngombo iria mahoyete. Giribotera Kameme TV, ritwa rakwa ni Wanjiru wa Foro.